Ciira wa AKURU aria maikirio ngono muthia-ini wa mwaka muthiru mwena wa MUKURWE wa NYAGATHANGA haria marutaga igongona riu ni uteaniirio ni igoti ria Murang'a MUCIRITHANIA NYAGA akiuga AKURU aya mainuke hatari kwihuga kana ni maguikio ngono keri mbere nene munini wa thitango cia muingi Victor Mula agitariria igoti wendi wa mwena wa thitango wa kweheria thitango ya AKURU aya igoti-ini. The reasons for the withdrawal is that upon review of the evidence, the prosecution is of the opinion that there is no reasonable prospect of a conviction. Indi mawakiri ma AKURU aya aria ni KARUA, KIBE MUIGAI, NDEGWA Wahome Gikonyo, Wabugo wa Johi, Jeremiah KIONI, Ndungu wa Genya nagi maregana na ciira uyu uteanirio rungu rwa gicunji kia 47 kia watho kuona AKURU aya no mangiathie na mbere na guthuthurio. By appreciating the prosecution for being candid that the charges before you cannot be proved. This is not a unique case. There are other several cases taking place within the Republic and before a magistrate of equal status. We also be demanding an apology from the Director of Public Prosecutions. MUCIRITHANIA NYAGA aba kurugamia mihango ya igoti thutha wa kumathikiriria na gucoka na itua ria guteaniria ciira ucio akiuga gutire gitumi kiiganu gia gukinyia AKURU aya igoti-ini na ningi matibatie kumwo thutha na uthuthuria thutha wa kurekio ni igoti. The point has been made very well. Yes. By the accused persons. It's the issue of the Wacira wa Kiago ni muikariri giti wa ndundu ya athuri a Gikuyu bururi-ini akiorota atongoria a Gikuyu kuona gutire wiyumiritie gutetera ruriri una thengia wa kiagago giki otiga munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua waikirie ihoya AKURU aya marekererio riria eriga gucera Murang'a. Ndie ndaigua kiugo mungiki hau tondu ni tui kuu ni Gikuyu ni kihumo gia Gikuyu twaiguire kihana kuu thiini tugithie kuhingirwo cero giikaro kiu githeru kia aba Gikuyu na maitu mumbi ni giathahirio hindi yo atumia acio na athuri acio mathire kunyitwo ni borithi. Tutigwitigira gwika magongona maitu akorwo tuguturi igoti-ini nikuo turithiaga tutire hindi ona nimwe tugathie kuria mundu rutha wa gwika magongona maitu. Mugikuyu ndari hindi akorio na ndari hindi akariboti kuri OCS akiruta igongona. Maugite riri rirari igeria ria wiyathi wa unduire wa Mugikuyu na gutwara AKURU aya igoti-ini ni kugeria Agikuyu othe handu maruma kuona kuri na macira mangiota maya makwagagia ruriri marathie na mbere na makiria igoti-ini ria Nyeri. Muthia cira uria urathitangirwo athuri AKURU na atumia kuma MUKURWE wa NYAGATHANGA ni wakinya muthia mawakiri ao makiuga ni megwikinyia igoti-ini nene niguo gutigirira ati wiyathi wa Mugikuyu ni waheanwo. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumire ndigi maguru ritwa riakwa ni Ciira wa Boi wa Mwangi.